agikira mukonde kuragwo gwa obitha ucio munene wa borithi kaunti-ini ya Kirinyaga Ronobu Nĩ yaugite ati muthigari ucio wa ukuru wa miaka 42 aroragirwo ni mwendwa wake wa miaka 26 uria urari muruti wa wira thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga. Mwena wa Embu, macibu na nini ao ni mahetwo mukana wa gukuruhanio na ateti ni commissioner wa kaunti iyo. Mukana uyu ukite thutha wa riboti kuonania ati macibu amwe ni makoretwo makinyita mbaru ateti amwe mugaru na mawatho ma aruti a wira thirikari. Nao arimi kuma icigo itiganite mwena wa Nyahururu ni megukorwo magiteithika na tabarira iria iruguritio ni kambuni ya iria ya New KCC. Tabarira icio ni cia guteithiriria arimi na mahuti ma ng'ombe riria kwaga mbura, undu umwe na kumahe macini cia guteithiriria kuiga iria riao kwa ihinda iraya. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.